ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndirehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega, na nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia gĩtũmi kĩa DJ Fatxo gũkorwo akĩruta mũkana kũrĩ Garuiya Junior King of Kigooco akĩmwĩra ndakagũthage mũtumia. Handũ the two DJ Fatxo na Garuiya Junior King of Kigooco magũkundaga gacai na magĩteretanga, nĩ hakorirwo hakiuma maũndũ maigana ũna marĩa makorirwo magĩtũkinyĩra gũkũ gwa social media kũgerera DJ Fatxo ũrĩa ũkũrutaga mũkana kũrĩ King of Kigooco. Aya nĩ magũikarĩte handũ keheri-inĩ na nĩ tuonire mũndũ ta Kamoko na nĩ makorirwo magĩtara King of Kigooco na arĩa makorirwo makĩnyita kĩrĩa gĩgũthiaga na mbere nĩ makorirwo makĩgwa mũno na mĩtheko, na ithuĩ tũtananyita na ihenya nĩ tũkorirwo tũgĩ suspend hau rĩera-inĩ. Ikara thĩ ngũgũithĩrie kamwe karĩa DJ Fatxo akoririe akĩgeria mwena wa King of Kigooco akĩmwĩra, lakini Garuiya, mbona umpigishe nduru kila ujuapo siko kazi? Apana, piga bibi yako bana. Na akorwo agĩtheka mũno agĩta Garuiya Junior, na Garuiya Junior thutha wa gũkorwo agĩkinyĩrwo nĩ gatũmĩrĩri kau, mwena wake nĩ akorirwo agĩcokeria DJ Fatxo akĩmwĩta his small brother, akiuga atĩ mataro ndikuoya kuma kũrĩ arĩa nini kũngĩra. I don't know kana we nĩ wakorwo ũgĩtaũkwo nĩ thimũ ĩyo, but in the comment section kũrĩ arĩa makorirwo magĩtaũkwo nĩyo na makorwo makĩgua mũno. Ngũkorwo ngĩnyite mũhahaya Stano Mũrĩra akiuga Garuiya hata yeye ni mtu wa kupiga nduru, akiperform lazima aulize wapi nduru. Ndiye kana nĩ ũnyitire yo. Alexander Stella onake nĩ akorirwo akiuga kaũndũ gake. Go through the comment section. Na ũũ nĩguo Garuiya Junior mwena wake akorirwo agĩcokeria DJ Fatxo. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo tucemanie in our next one.